Kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 5 iria itanyĩtwo kũhũthĩka gũteithĩrĩria kaunti iria ihutĩtio nĩ ng'aragu. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa akĩaria rĩrĩa gũcerete kaunti-inĩ ya Baringo ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. We have an emergency fund of over 5 billion that we will be utilizing to ensure that we deal with the issue of food, and that will be my ministry special programs. We'll be dealing with the issue of water. CS Chelugui will be allocated funds to ensure that enhanced water tracking is done, repairing of boreholes, and quick relief that can be brought. Maũndũ mahana oro ũguo kaunti-inĩ cia West Pokot, Tana River, Isiolo, Kajiado gatagatĩ ga kaunti ingĩ iria cikaragwo makĩria nĩ arĩithia. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũkĩonania andũ makĩria wa 860,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. There's still plenty within our borders. In terms of food, we had a bumper harvest last year. We have almost 4 million bags in our strategic grain reserve, so there is no need to panic. The issue is that we have food in the other counties, but we have 12 counties that are food deficient. Rũhonge rwa kũramata ng'aragu bũrũri-inĩ nĩ rũrutĩte mũkana wa kaunti iria cia kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ica ikuhĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkĩgwetwo, Mĩrũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Mĩrũ na Tharaka thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi itegũtigĩrĩrwo. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rũrũ, ũrĩmi mwena wa Kieni nĩ ũhutĩtio na njĩra nene, ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa arĩa manyitithanĩtie ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ. Riboti yothe ĩkĩruta mũkana wa kaunti ya Nyĩrĩ gũkorwo ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mũkana ta ũyũ ũkĩrutĩrwo kaunti ya Tharaka Nithi, kũrĩa riboti ĩno ĩronania ihinda-inĩ rĩrĩ ĩtangĩthaitĩrwo maũndũ megũkorwo marĩ maritũ thikũ nini ciũkĩte, ũndũ ũmwe na Mĩrũ ya rũgongo kũrĩa ona gũtuĩka maũndũ matirĩ marathũka mũkana nĩ mũrute. Kũngĩaga kura ica ikuhĩ, thirikari yaya kũhũthĩra mbeca makĩria ũkĩringithania na ciringi birioni 5 iria ĩrĩkĩtie kũrekereria cia gũthaitĩra ng'aragu ĩno, amu kwa ihinda rĩrĩ wagi wa maĩ nĩguo ũgũmĩire kaunti nyingĩ kũrĩa aikari marathiĩ kilomita nyingĩ gũtaha maĩ marĩ na gĩko bata mone gĩa kũnyotora mĩmero yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.